kunyita ugeni thiini wa tabarira ya Ndurumeni ya thuguri tuthii na mbere na kumenya uria thoko citu cikaire guku matura-ini. Nindakuhetigia thi ni ngukorwo ngicoka thiini wa Korogoco Market nigetha tuthii na mbere na kurora uria thoko igikoragwo ihana mwena ucio. Nindiracereire thoko ya Korogoco, ndiracemania na endia a nyanya, ndiracemania na endia a marigu, gitunguru o hamwe na waru. Nimatuhariririe maingi maria makoragwo makihitukira na muno makiria uria thoko iregariura muno makiria muthenya wa umuthi tukimurika endia a nyanya, marigo o hamwe na gitunguru thiini wa thoko ya Korogoco guku Nairobi. Ngugutwara imwe kwa imwe kwi mwanake wi haha murungaro nigetha atwire atiriri kuma hindi iria ambiriirie wendia wa nyanya ri wendia wa nyanya umutwarithitie atia. Kamarĩtwa njĩtagwo Eriki kuma thoko ya Korogoco. Ndĩ mũruti wa biacara gũkũ thoko ya Korogoco, nyendagia nyanya. Nyanya ici rĩ ciumaga mwena wa Mwea, Kimana, na nĩ ciumaga nginya nja wa bũrũri ta Tanzania na Uganda. Ndĩcigũrĩte kuma kwĩ mũrĩmi ngacirehe thoko kwendia, koguo niĩ ndĩ mwendia. Thoko ya nyanya kwa ihinda rĩrĩ ti njega tondũ nyanya nĩ ciingĩhĩte biũ onokorwo kwĩna riũa. Bei ĩ thĩ, itharũgũ rĩrĩ rĩrakinyia 6,500 kwa ihinda rĩrĩ. Mbere-inĩ rĩraumaga kuma 12,000, 11,500 nginya 10,000. Aca nyanya citirauma nja wa bũrũri, cirauma gũkũ gwitũ Kenya. Arĩmi nĩ marĩmĩte mũno nyanya. Kwendagĩria andũ othe, kwĩna andũ magũraga a gũkũ thoko ya Korogoco na kwĩna angĩ maumaga estate. Ndiendetie kwa ihinda inene, nyendetie o mĩaka ĩrĩ tu. Ndiaingĩrĩire biacara tene. Wĩra wĩ sawa. Onokorwo mũndũ akona cia kũrĩa tutikuga bũrũri ũyũ nĩ mũũru ũrĩa kũhana, mũndũ ona cia kũrĩa rĩ tukauga nĩ Ngai. Oho no ngunyitanira na aria mokaga kugura nyanya nigetha makorwo makikwenderia kuu estate-ini yanyu. Maritwa makwa njĩtagwo Naomi Wambui Matu, na njũkire thoko ya Korogoco kugura nyanya. Ndagiria Dodora Fees ndiko nyendagia kibanda-ini. Thoko ya nyanya ti njega tondu na nyanya ina goro muno, na rĩu ni mara complain nyanya kugĩa goro na matiri na mbeca. Nyanya thoko ti njega, although no tuge ni kwa no kindu gĩa kuria. Thoko ya yo already ndĩrona ĩgĩcenjia na ihenya, although rĩu no mbura yurire nĩguo thoko ĩcenjie tondu mundu wothe ni ekũtona kũra nyanya na kwendia. Tondu rĩu ni ona ndageria ndiragũra ngendia na ngwa rĩngĩ ndagũra raithi, no nĩ ngona na mũrĩmi ũrĩa ararĩma rĩ kwaria marĩa arahinyĩrĩka kũringana harĩa tũrĩ. Rĩu ona ithuĩ andũ ahinyĩrĩka rĩ no ona ithuĩ tũtirateithĩka, nĩ tũkwenda ateithĩke, Ngai angĩmũteithia na ithuĩ tũteithĩke nĩguo tũtoke tũteithania ithuothe. No rĩu ndĩ mũndũ wa biacara, rĩu ngĩra nyanya ici gũkũ ciothe rĩ nyanya nyingĩ mũno nĩguo nyanya no yarara nĩ yake market tiguo rĩu ũrĩa ũrarĩma rĩ obviously nĩ ahinyĩrĩka no igua na tũtinateithĩka tondu ũcio ndagĩa na tama kũra nyanya ĩrĩkũ ya kũgũra nyanya ĩyo tũrehere. Yes, atakĩrĩtie mwe ngendia 2 days, after 3 days ngagagĩra ĩngĩ ũguo. Mwanake ũgwĩtwo Henry Kimani nĩ aratwarĩria na agatwĩra atĩ we akoragwo agĩkuĩra andũ arĩa moka kũgũra nyanya thĩinĩ wa thoko ya Korogoco. Mĩtangĩko nĩ mĩingĩ na mũno makĩria akoria atwarithia a ngari mamaheage gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ tondu mĩrigo ĩrĩa makoragwo makuĩte nĩ ya mbeca nyingĩ na mangĩhĩtia magũithie nĩ megwĩkora makĩrĩha mĩrigo ĩtarĩ yao. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani arauga ũrĩa mateithirio nĩ Korogoco Tomato Welfare Society makorwo makĩingĩraga kũu thĩinĩ gũkorwo magĩkuĩra arĩa mokire kũgũra nyanya kana indo ingĩ kũu thĩinĩ nigetha mahote gũkorwo makimakuĩra na njĩra ĩrĩa njega tondu hau gabere he harĩa magĩkoragwo magĩkuĩra. Kwa marĩtwa njĩtagwo Henry Kimani, niĩ ndĩ mũruti wa wĩra nguagĩra na nduthi gũkũ kwa nyanya Korogoco Coach Market, na nĩngenagĩra tondũ nĩ maingĩ tũhĩtũkagĩra ona ũngĩtona tũgĩkua mĩrigo ĩno. Rĩu kwa jumla tugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa wona no kĩo ũkenagĩra
koguo ni njukaga hustling ya na nigenagira ona ungiona murigo ucio uguo nguite ni murigo wina kilo nyingi muno no ira guthigino yaku no ubatie gwika atia gukenera na ndirakenera muno no mathina ma twahitukira guku ni mathaingĩ na murigo to uyu no uthii ugwe kana uneke riu teithio uria mundu endaga muno no kona kindu ungiteithikira riu kwa muhiano ta riu nyanya ta ici no kwa no atwara ta Githurai kuria gurimo kao kwa Githurai na ntuthia kuingi muno ngina town ngina Ngara no ngirora maundu ma twagira bara-ini kindu kia mbere ingienda ni riri no na sheria cia bara ni cireho no kwiria ukoraga mundu ni arakutarau ta riu ni tutharauira muno mundu na kuhutia na ngari ungauke we aki na agacoka agathi koguo na wagi wa andu nyamu ino ni ramaga andu kuoya riu ngigwa bara we nyika we ni witeithie kana wetere muteithia wa guku koguo ni ngenagira muno hustling ino ndira hustle na hustle ya familia yangu baada ya kufanya simu unaamua tufanye hivyo. So mimi kama Kim nimefurahia. Muno tafarafara no kwa muthenya athukite na marima muno. Nitwaga ukaga muno. No riu ni athondekirwo nituthinikaga muno. Taru tata ici no korwo kurite. No me mathanduku maingi mamo maturitwo na mabati. Riu no konete ndoki ne gutemire. Riu hakora muno. No riu haha riu ta ithui nitucokagiria ofici ino ya nyanya ngatho to nituriragira muno. Riu no ta twarutaga nja tukiona muno mwe turahingiriria andu nja tukikio guku thiini riu tukenagira tuya thiini to tutithumbaranaga na andu Korokocho Tomato Welfare Society ya Niĩ njĩtagwo Agnes Muthoni ndĩ mwendia wa nyanya kuma Korogoco na nĩ gukoretwo na challenges maingĩ muno thĩinĩ wa biacara ĩno tondu kaingĩ nĩ ũkoraga nyanya ĩna goro muno ona wageria gutaraginya ta piece cia thĩinĩ ugakora itirendeka na customer ugakora turenderia maita maingĩ nĩ mara complain ũndũ bei ĩna goro tondu ta rĩu kũrĩ rĩmwe nginya tũrakinya ta andũ tukendia nyanya ĩmwe ta rĩu nyanya ithatũ ciringi 50 kana 4 ciringi 50 ugakora andũ nĩ mara complain muno no gwa kahinda na andũ matirĩ na mbeca ugakora biacara ciĩthĩ no gwa kahinda gaka rĩu nĩ ĩrathiĩte ĩrahana ta ĩragwa nyanya tũgũraga gũkũ thoko ĩno ya Korogoco nĩ yũkaga arĩmi nĩ matũrehagĩra tũgũragwo gũkũ last week tũragũra nyanya nginya 15 14 5 ũguo no ta rĩu ũguo nyanya less than 10k tondu tũrona nginya nyanya ya ngiri nyanya mũgwanja ithathatũ ũguo agera mathĩna maingĩ tondu ta rĩu customer rĩmwe nĩ irarega kũgũra ikauga nĩ tũrendia goro mũno na matirĩ na mbeca nĩ maũndũ ta macio ũguo andũ ũkai mũgũre nyanya Goro ta gĩkĩ ndĩreria nĩ gĩa Kĩanyĩrĩ na Bungoma na Isiolo nĩ gũkoragwo rĩmwe na Rũitũgitũ kĩnini niĩ ndendia na wholesale o tiga tũtira tũgĩthiĩ mũndũ ahũraga thimũ ũkauga ũrenda gĩtũngũrũ kilo cigana ona ũkareherwo tũtitwaraga twendagia ta rĩu tũragũra kilo ciringi 40 tukendia 50 ĩgakorwo ta ici wahũra maita rĩ cioka kĩndũ 12 ngina 200 na watu akwendia rĩ wakendia kĩndũ 16 ũguo nĩ ũkona magana maku mana kana matatũ me mbeca Tanzania ndihanaga ũguo na gĩkĩ tondũ gĩkĩhurũkangu nĩ kĩrona nĩ kĩambĩrĩria ndona kĩna different tondũ gĩkĩ nĩ gĩikarĩte nĩ kĩambĩrĩria gwĩka rĩu ona customer oka rĩ athiaga atigĩte kĩu hau ũguo akoya kĩrĩa ũrendia tondu nĩ gĩthũkaga na ihenya yani. Wendia wa marigũ nĩ wonekaga ta wĩ mũhũthũ no nĩ tũranyitanĩra na endia a marigũ mũno makĩria kuuma kũrĩa mwena wa Meru nĩ maratarĩria thabarĩ yao ya kũruta irigũ kuuma mũgũnda-inĩ nginya rĩkorwo rĩgĩgũkinyĩra we ũrakorwo ũkĩrĩrĩa rĩkoragwo rĩgereire maingĩ. Nĩ tũgũcemania na mwanake wĩho ũkoragwo agĩkĩrinda marigũ thĩinĩ wa thoko ya Korogoco na agakorwo akĩra mũndũ wothe atĩ hatirĩ handũ ũtangĩmathĩra ũboco waku kĩndũ kĩrabatara nĩ ũkorwo ũgĩkĩrĩra wĩra waku na wende wĩra waku. Majina yangu ni Christine Karimi Naivasha. Naivasha ni baba wakwa lakini napenda sana mimi kwa mtandao ukinitafuta utapata Naivasha Christine. Amendagia marigo na thoko ya marigo ndambĩrĩrie 205. In fact marigo nĩ mendete nĩ monthomithĩtie namo nĩ monderete namo
nderete ciana ciakwa na marigu ndomithitie na marigu wacha niseme nkinya unkinyite whatever I have ni marigu ndi mugunda na wegwa ati munene muno wa marigu ndi mugunda that ona nkagura marigu ngakinya bantu nkenda mamuno nkagwa nimbukagirirwa ne kamugunda gakwa kiasi nimbukagirirwa banini ni wiro wakwa ninguraga marigu kungi nontu nani kambuge nontu ntena wakwa ti kunene na maria nguragira ni andu mena harimia nini ni bure ogenda gari mu kethira umepatana na murimi wina kamugunda kanini ukashoka ukauma ukabio kagura mugunda ungi wina murimi mwina mugunda munene riu rira ugicaga mbati wirani wetu ugicaga mbati rira wathi wagwata muntu wina mugunda munene at least ukamenyaga riu uyu customer uyu ntimurekia na nkarega kumurekia ni untu ari riria gukegwa kwina onini wa marigu tariu unuaga ntara na akambiga bantu that akambigira ndigo ciawe twithiritwe au thuba wiro tari muthuku kambuge kira kiombe ni unkuona thaino ni mona wa muntu ari wonwa wei ni wonu wakwa ri ni mona riria mauntu maragire guru muno kwaga mbura yanyiva riu transport ni ratubura muno in fact kambuge maita mengi ni uthie kugura murigo wagura ndigo nonto riu kithakani ndigo ina goro muno wagura wacoka weciria ithaburire gwikirira ngari ukona takambia cionthe watiga mugundani we are doing thaino ni turuta wira turute kwina indira ugaga ni uruta wira urute ugwatirire customer aku urute wira tu urute wone kageta kore wira indite wira ukoti kaulagie yule mamari ku hapa alienda wapi turuta tu na gwikipu mbese nonto no biashara ringi mbiraga muntu kando na kuruta wira wona mbesha ni gutethagia untu mwe ku keep your principles that uri wira nwaku ni ugutuika weu kuma na meciria maku utigwatana naka utiruta wira uri rutagwa ni aka utigia ibinda ria gucia afia site na maana kugureria ndi wira ni riro wira nwaku toyo na wegwa utina mbesa ri mweno mwe you are secured mbere ndingie ciririe nkagura tiri bantu na mbange ninduta wira wakwa ibinda riga nona bange thaino ni nthukumira kamugunda kari bantu ni nthukumira keha kihandu ntumira gikuba nini werewe ni ndinkira rutire ni ndabotaga timing yakwa irari mbega mbere thaino ntibota gukubenia I can time for my own inu no ndivenirie riu ni nturira ri ira itagwa kubatisha leo nwambuke mone nwambuke mbage bato ino ni ncokagiria ngai nkatho wa buria gwikari menyaga ni ngai guku kambuge gintu kia mbere tariu tukathie mweno wa kansu riu ana ndombaga riri romba thirikari yetu tuthikiririe no kumenya tuyo wantu tiandikitwo ni thirikari tuyo turiri hasuras riu rietwa riu rietwa ni tuyo ri gupururagia riu ona mapato yetu cio twa mwanka tuone nibu riu egwa ni gintu tarira tukuriva kansu tuyo betu ni tuonaga ni tukuvinyirirwa nontu ari kansu ino nkuriva ntina ngaranti nkona niyo kankunenkanira ukona riu njale no yanenkanira danenkanira ende niyo nti kumenya kana nkona lakini nimeachiria tu kenye nilikuwa nayo you see riu inu tusitaga changamoto kwetu gintu gia kaire tuona turive kansu guti impact tuonaga nontu tutiona wegwa ni thoko eno ekitherano aniyo nthongire mubuko utembesha ciakwa nkabatithie thoko ringi baria nkurutaga na at the end of the day moko na macirite mbesha gwakwa ringi ukakira ukarigwa ni mbirakini tugacoka tukeumireria tukera na no tuguthie ona kwari tubani tukuthie tuyu niyo bora ndinke maumireria nkamera ri ndimera untu uyu ti wandigu thina uyu ti wandigu nyanya ni tugurite nyanya 15 na tukagura 20 just a piece gitunguru ni tugurite togu kutege ntho thaino tunkirunga matukauga kiri bei nira kirari
that ona kintu ta sukuma noi ndi muntu mukana ni ndugaga nibu ndathi kugura kintu ta sukuma buria nkuthie nkagura sukuma te bura ndagurite cabbage tha ino iri up to 200 na no atukugura ni une mbuga atire ni tuturua ni kwiyumiriria wono munthi ukauga ruyu rukeririra na ngacoka nkauga atire tutigutura ogu guti kintu kiega ta kuiga mwiyoko ona ririo kuona ntuma ukamenyaga no agukwagira mandiko matwiraga ni gukwagira ngai haro agitini kiage kionene kiaria ni mbaria ndi mubonoku na nimendete Kristo gukira mauntu mau mangi monthe ni na Jesu turi arata nene muno na undura ndi nkiuga ni urerete binda ria kurora thirikari atene gutuma into igibanda igiagoro tiende ya gucuthaniriria ati ni mwendi aramenderie goro ni kenda gintu kigia goro ibinda riri ni une mbira ntu wana customer ciakwa ni unde mera tutigeni gwikaniria migambo tutigeni kuona huyu ni wotumite kana ore ungi ni wotumite twambiririe ni kuona thina cietu tucokie kirikaniro kiugaga atiri indiria Daudi arekarire muno aracokire acwa muntu bura mamwikaririte atira metho arora kirimani aririkana kuri otethio wawe umaga ibinda riri ni rietu ta bururi twinyibie tuboye ngai aratwirire na mandiko tungikamukaira twitikitie na twinyibitie twitheretie agatwitika niyo mandiko marambirire ngai te ngai uri urongo hatiaragia urongo ati tubenagie tantu mawe kwoguo na riu niyo ndi na witikio ni tuo tutirite kumuceria is there for us and I believe that very soon mwathani no akwigwa kiriro gietu ni unkenaga that he never share his glory ni akumenya na riu bura Kenya gwikari na bururi wa Kenya ni wangai na turi antu mangai I know he is going to do something for us na rieto ria kwanditaga Naivasha K Christine kwa mitandao mea Fogu wa kuria muri muce mugure marigo mwinde bei ngamwenderia wega na tupwa kumwenderia ntachiria mbaraka ya Mungu na makathie nayo na makendia mbarikiwe sana pia Ndi mwindi Savali ndi mundu wa biashara ndutaga wira wa marigo tafadhali na ndutete wira wa miaka mingi muno menyitha miaka mingi saiti kindu tuge miaka 20 riu kiruta wira uyu marigo ne mbura ne na thina ndu gikora kwina mbura ri wigo marigo mama maingi muno lakini inda riri ritu na kintu mianke na tukithinaga ne marigo lakini mwaka uyu riu ni marete thina makiria ure magirire ndu riu kinya marigo matwagura ciringi 500 riu rathio kerwa ni 2,500 kana 2,000 riu tikuona mugunda urathio gatama marigo ta 100 athio kethera marigo 20-30 riu ucio ni thi mbura no ina thina mai na mwakuna miuro no yahoire utire miuro utire mai ni mana mai marigo matire mona mbura marigo mari mona mai kogu mbura yathira ri mai makenderea endelea kwina mbura ri tukenderea na mbura endelea kwina mai tukenderea na mai lakini saa hii hata mbua hata maji tuendagirwe na kilo thaisi turenderio na kilo kilo mo ni 26 thaisi ani ukuthima rigore kauma kinya kilo 100 thimete rigore kauma 100 gitara na 26 tigoni makiria 2,000 na mbia irigore mwe na mbere twagura irigu tugurite goro muno twagura 500 transport yoko tore tariu torare ya shilingi 20 atorare aga 17 18 torare tware aga 15 nona lakini maguta na mamare ethe na muno ri tariu no me maguta ngari thaicio ngari cia meriwe ranywa 30 kuma Meru mkuka na gucoka kuka Nairobi na gucoka 30 riu tikona no nginya turigwe ngari goro tariu ndaigiro makiuga ngari marenda 25 ithuĩ gũkũ twendagia marigo meru tutiendagia methi tondu marigo mani ma Meru makuruta Meru makurindwa na ti makurugwa marigo makurugwa nimo twendagia memethi mani makurindwa tariu mani Meru tiari rigo turutaga thoko ingi ta Wandharene oeria Meru ona meria nkubu ukuma Meru kana uko niko turuta marigo maya na gundu gweta wa mitungo indira yakwa ri kwega ri kugura thoko ni kwega ni undu na ngarama ikoro ri nini ni undu wa gurira murimire
nake agakũracime ũtame marigũ maku umĩrithie wethe ngari ũke cunguke kũu ĩgĩtharaga lakini arĩa thoko-inĩ rĩ ngari ũka ĩkarũgama gũkabokera na ĩkawa ĩna bei ya raithi gũkĩra kũingĩra ndeni. Thoko ĩno kĩndũ gĩa thĩna ũrĩa mũnene wa number 1 gũkũ nĩ Kwĩnyĩrua nĩ maruta matũrutaga gũkũ no tũrutaga maruta maingĩ mũno tũkerĩ tũrarĩa kanjũ tũkerĩ tũrarĩa andũ a kũruta tũkerĩ tũrarĩa andũ a gũtonyia rĩu wathiĩ gũtara irigũ rĩu kinya rĩkinyĩte ana 1,500 rĩkaringa 2,000 na no nginya wendie irigũ ciringi 10 ume yake ũkĩendagia irigũ ciringi 5 meane thĩna mũtheri wĩna guo no tũtie mbeca iticoka ĩni koguo mũndũ arakũgũragĩra marigũ ma ciringi 2,000 ũrona ikwĩra ntarĩra marigũ ma 1,000 no ndiĩ na kũndũ gwa gũtwara marigũ ĩni. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũtembei. Ĩno nĩ thitoo ya marigũ na marigũ nĩo marigũ marindagĩrwo marĩkia kũrindwo rĩ mũthenya marindwo ũmũthĩ mũthenya megũtinda rũciũ okerĩ mokaga makarutwo no marutagwo me ngirini marutwo me ngirini rĩ ora hebu simamisha kidogo hapo marutwo me ngirini rĩ mathiaga makaigwo kĩbanda-inĩ makarutĩra rangi hau makaruta rangi thikũ ingĩ 3 rĩu magakorwo me thoko makanjia kwendio kuma hau tondũ makoragwo merutĩte rangi ya yellow. Process ya kũrinda marigũ rĩ ta rĩu ũguo maroka haha rĩ marauma thitoo magoka magatinangia ũguo ũrona ngĩtinangia ũguo kuo magĩbanga gũkũ na marĩkia gũbangwo rĩ mekũhumbĩrwo mahana ta marĩa ũrona harĩa mahumbĩrwo rĩ magaikara thikũ 3 na marindagwo na maitagĩrĩrio tũtinangagia avocado kana ũgekĩra ciĩ ng'ima no ciĩ ng'ima nĩ ihũthĩkaga nyingĩ rĩu matinangĩtio nĩguo mahũthĩkaga manini ũthiaga ũguo watinia marigũ ũgĩbangaga ũgabanga marigũ ũgĩitagĩrĩria avocado ngasi ĩrĩa avocado ĩrutaga ĩkĩrua rĩ nĩ kostaga irigũ na irigũ nĩ kostaga irigũ rĩrue rĩhana ta rĩathitũrwo rĩu rĩathitũrwo wathiĩ waiga arĩa wendagĩria rĩu rĩkorwo rĩtigĩte kĩndũ gĩtagwo kũruta rangi rĩgũkoma thikũ 3 na rĩathiĩ kĩbanda-inĩ rĩ kuma hau rauma hau kũrĩ andũ makuaga rĩ ngirini na nĩ kũrĩ andũ makuaga rĩaruta yellow nĩ kũrĩ andũ makuaga rĩaruta dot rĩu kuma hau rĩkorwo rĩ thoko wĩra wakwa ũrandutaga purposely ũyũ nĩguo wĩra ũrandutaga mũndũ mũthiangu ndĩna family na ndĩna ciana secondary primary na othe nĩ marathoma irigũ rĩrĩ kostaga ciringi 5 irigũ rĩmwe ũguo ndĩratinangia rĩ rĩu niĩ ngĩtinia ũguo rĩ ndĩrakorwo ndengeranĩtie na ciringi 5 irigũ rĩrĩ rĩothe irigũ rĩu rĩothe rĩkũgaramĩka ciringi 5 ũguo rĩu nĩ gũkũringana na marigũ marĩa ũkũrinda rĩu gũkũringana na mũndũ ũrĩa ndĩrarindĩra marigũ ena marigũ maigana akorwo ena 50 rĩ ndigũkĩrĩkĩria ũcio thiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ wĩna gĩbaũ kana wĩna late akorwo wĩna igana rĩ ndĩkie thiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ wĩna 20 kana late mũndũ akorwo na thitoo tiga mahinya mataiganaine tondũ mahinya mataiganaine ũkoraga agĩkorwo kawĩra gakwa nĩ kamũndũ nĩ ka mbeca nini rĩ nĩ manyitanagĩra thitoo magoka macemania rĩ makagayana kĩbanda nginya haha gatagatĩ macemania magoka marigũ makaingĩra kuma bara makĩingĩragio kĩrindĩro-inĩ mocio ũngĩ magĩbangagwo hau maya marĩkia kũbangwo rĩ ũkoerera mau mangĩ ũkabanga wabanga ũkahumbĩra marigũ kawaida no tũmacoa tũtũ nĩguo tũtũcuragia gatagatĩ ta rĩu ingĩkĩra haha ũguo rĩ irigũ rĩrĩa ngwĩkĩra kuma hau igũrũ rĩa macoya macio rĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ũcio ũngĩ koguo rĩu niĩ ngũbanga marigũ moyũ
ndikie ndarikie njikire muhaka wa macoya na ucio ngi na no make mabangwo riu makarutwo o uguo mabangirwo murutire no kumwira umwiraga kirindo kiu kina andu aya kina andu eri kwoguo riu oka ekuruta marigo na raini o uguo wekirire akinyira macoya atigerera athie kuri athie arikitie nginya arikie mathina ma marigo maya ri mwena wakwa ni ukoraga ringi kayu gaka ri karathaka na moko nigakinya gaka ugekora ni mwahingicana nako akayu moko-ini koguo no ukore ni warugamia wira kuma muthenya uriku kuringana na uria ihiga gutemire kana ni uthiaga uguo no kanyita irigu rigateretha rigatwarana na kayu gaka na kahitukite na moko na ni uthiaga uguo ugekora marigo maya ri ni kuri kindu kia miss mage kwirua negothia ni maundu monekaga ti wa irigu na thina ti murindi no thina uyu wi gatagate ka inyuane inyuothe tondu ni murucikite wira-ini ucio tondu riu kwina urugari ucio marigo no make muno marigo marutagwo riko mena urugari baba kuingiria guoko kaigua kana mena urugari na ungiigua matari na urugari ri nduhumburagia wetagira makaingiria urugari riu gwe process yo ya kuigua kana mena urugari ri ukoraga marigo tutionaga go separate kana gutua papasire tuge marigo marehagirwo urugari ni mbokado tondu ni ukoraga ta riu kwina urugari muingi marigo matiendete oguo marigo mendaga wetha nomo matiendaga urugari munene na matiendaga heho nene tondu kwagea heho nene marigo ni kuongerera mongagirira mathaa uguo maumaga na thiku 3 makaima thiku 4 ukoraga marigo matiendete urugari ucio munene ndiciragia cost neo ya urugari ucio ureagwo ni avocado ngasi yo avocado irutaga ri ni tumaga mai irigo rikanyihia mai magutuma rirue ho ri undu o wothe ukoragwo kwirutira tondu riu ri ni ingiuga miaka iyo yothe ndinayo ri tondu ndahikanirie riria o guku mawira ma ndanageria uyu niguo ndonire wajitikira na noguo niguo undeithagiriria gwika maundu maria maganirire na nyumba yakwa no tugire ta riu mahinda kuhiringana wa mahinda mahana ri gutire mundu utaraka ndarindagira andu ta 10 thaici na urinde mundu morindite marigo muno ukarinda andu 3 tondu ta ira ndirarindite muno ndirarindeire andu 3 no percent ino thaici warinda mundu umwe ukaiganira no ni ati ni mukuona gia kuria no thaici guthie na mbere na muturire ri ni wambite ta wambite ku stopa muthia mena wito hari thirikari muno makiria gukorwo magithondekerwo barabara na muno makiria ona thiini wa thoko iyo ikorwo igithimindwo nari tondu hindi ria mbura yaura ni gukoragwo gucagacite muno makoria thirikari na makoria na gitio kinene muno makiria makorwo makithondekerwo nigetha wira wao ukorwo ukihutha mathina ri ni maingi muno tondu nginya kwaura guku kuihurite ndoro koguo nyanya ona guciruta guku kwenderia customer ri guku kuihurite ndoro muno ona mutongoria angiuka one korogoco thoko no ri no twende aturirikana Sakaja ni aturoraga no tukwenda oke atucere ringi nigetha akione thoko ri hana muno ndahinyiriria atongoria yari taruta president ri ni aturore masirahi ono thogora gwe pio waido korira guku no tuthondeko tutio kinyanga matoro no turi thondeko na mbeca ona kwa indo cioneke ri niguo no thikari tuthondeka thoko iriku ni gwithondeka na obvious katiguo ni thoko ya nyanya ti njuru na thirikari no irageria no riu nayo ri no iri teithika mbura niguo mundu wothe ateithike na noguo mukenya arikena undu ona kwa ira ri vitu itakuwa mingi na indo ni kugia raithi no riu na thirikari ene ngienda ri kwaria madendo ta gututeithia ni undu ni mbura
thirikari ndä na thä na hanini thirikari nä njega no gå tirä na mbura na no tå ramä kenera tondå thirikari itå tugaga ona tå ngä ona å teithio tone må ndå å ngä tå turä ra handå tå ngä igaga tå mä rigo wega na tå kenere må no na nä twavåtire no ndå ngä menya å rä a wavåtire kana nä oä thä na waku ame thä na andå aya nä å korwo nä å rerutä ra kå våtä ra må ndå no arä kia kä rä ekwendaga ndakå no rä rä a aroka kumä rä ra rä rä a maå ndå maroka gå thä rä no guo yonanagia rä u tå gä thiä kuga rä u thirikari korwo nä tå ri tuga korwo nä ihote gå tå hatagä ra gå kå guo gå tå roragä ra maå ndå marä a magä rä ire nä getha agä kota hä ndä ya ndoro rä hä ndä ya ndoro matingagä ra gå kå thä inä magå ragä ra gå kå guo tondå rä ngä nä gå korwo kwä na ndoro guo u tugakorwo thirikari no ihote yani ona korwo no ihote twä kä re kambros gå kå thä inä no tå igue tå kenete må no wothe kenda ngacokeria arĩa othe matigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra na nĩ ya gũkinyĩra we na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo wĩ hau wĩ mwendia wa nyanya na nĩ wakĩigua atĩ thogora wa nyanya wĩ thĩ gũkĩra harĩa rĩngĩ ũthiaga kũgũra, no wĩkinyie thoko ya Korogoco Market nĩgetha mũkĩiguane na endia a thoko ĩyo.